Tariki mirongo iri na inyanya mweri-ini uyu wa ikumi nirio kigeranio gia KCP kiambiriirie guku bururi-ini arutwo makiria ma milioni imwe magika kigeranio giki. Kuringana na ministry ya githomo ni ati gutiri murutwo uronire iratathi mbere ya kigeranio kiambiriirie undu uria wonanitie unyihu wa ciiko cia uici wa kigeranio. Some challenges in three centers. Kurari na andu marageragia kuiyira igeranio icigo-ini cia Nyandarua, West Pokot na Garissa. No ikinyari hiyo riratashukio ni ihenya na uguo mufago oyu dona kinyanira. Was taken very swiftly before any cheating happened. No ni kurari na kiagago madhukuru ine mamwe liria maratathi maigeranio marashere iruo kumana na mehege atiganete taburane neri erathie na bere na kura neri esho gireirie muyuro ishigo ine imwe. All be it with minimum delays. Neturaho tirewe kithi igerano ishi. Ona gutuika kuri na marashere iru hanini ni todu wa maudu tutagiraho tire withema umu wamo are bura ererehete muyoro. And temporary rivers. Na baya iretu waria malerika na kugiashe na magika kigera niogeke ne ikumi. Minister wa githomo George Magoha oigete ne thiete dhina gekiro kinenego kirigithanio na mwaka muhituku. We have received only 10 reports. Neturasho keria ashiari gatho ni todu ni mahotete kuruta wira wao. Kwa riria siana iguru ligi kwenyitia ona mitugo mirugiriru. Because they are the ones to mold the children. Muthenya wa Jumatatu kiumia turolete ni muthenya wa KCSE kuambiriria. Magoha akiuga ni meharĩrĩirie wega gutigĩrĩra gutirĩ na mĩhĩngoro yothe. Kũrĩ oigĩte ũnyitanĩri wa ministry ya githomo na ministry ingĩ no gũthiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa ni Wambui wa Macharia.